Mendekithia makonina kigina kia basari na githomo gituo gia tuhu kaimana riu no mathiite na mbere na kunyitwo mbaru ni anyiti itemi gikundi kia Alekas kia andu a wendi mwega aria maceraga micini ya ciana cia ndigwa matongoretio ni muikariri giti wao Muiruri wa Macharia makiuga ati ni maranyita mbaru riendekithia riri. Ikinya riu rirahitukio ni thirikari ria gukoragwo ciana ciothe no ikorwo ikihitukio kana githomo gikorwo gia tuhu undu ucio no ndi unyite mbaru muno tondu ciana ici ni ikayaga muno no gakoraga na ringi woka kwina imwe itarathie cukuru no gakoraga kwina ciana njuge muno no riria ciingatwo ciakorwo ci mucii ni ikoragwo ikihitukirirwo na syllabus ya hituka ni ya hituka ningi hoya thirikari ithio na mbere na kunyitirira uguo angikorwo ni kuhota kurugamira githomo gia tuhu ni rugamirire kuma thi nginya iguru. Maritio mari mucini wa ciana cia ndigwa wa Victor Initiative Kahawa West makiuga ati kaingi ona riria kigina giki kuheana matura-ini githiaga no ria cimeretie hea. Propose githomo giko gigia tuhu tondu ciana ta cia children's home itikinyagirwo ni bursaries icio na bursaries iheanaga kuringana na andu moaine so ningi propose githomo giko gigia tuhu niguo gikinyire andu othe munene na munini. Kithia riu ni no ndiriuge mukono tondu riri bursary ici ri urakora cina andu aingi muno na ciana ta ici tirakinyirwo ni bursary iyo tondu bursary ici ciheagwo kuringana na uria andu mamenyanite. Riu ni akorwo twina igweta na MCA wa gwitu akahe bursary tondu ni anjui ningi enda bursary icio cininwo githomo gituike gia free education nigetha ciana ici iteithike tondu nyingi cia bursary ona mationaga. Gukiri uguo mugwite kuona githomo no kio muiganania mbeca nyingi cikoretwo cikiurira moko-ini matagirire na kwaga gukinyira nginyagia ciana iria cibataritio ni uteithio. Bursary nyingi itithiaga kuri andu aria mafati gukorwo makireceive bursary icio ni gukoragwo na andu aria mareceivaga. For example ithuĩ ta haha home ino ona ndungiheo more bursaries tondu ritwa riaku ritingiumira more than 3 times. Ngirifoto Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi.